Yukia Geithi mwereru wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori miaraho ya umuthi ni mahinda mangi mega maria tugucemania nawe thiini wa Kameme Ndurumeni matura-ini niguo tukorwo tukiaraniria na andiki aitwa mohoro aria mambite hema icigo itiganite cia bururi matumenyithie ni mariku marahanika icigo-ini iria mari ngikunyita ugeni miaraho ya umuthi njitagwo Njoroge wa Kimani na imwe kwemwe turambiriria tuthiite kuria mwena wa county ya Kajiado. Na thirikari ni kireire mubango wa kuhanda miti bilioni 15 gwikinya mwaka wa 2032 undu uria andu aingi aria mari biacara-ini ya uhandi wa miti ya kwendia makoretwo magitanya ni ukumahura njeki biacara-ini ciao. No andu aya aingi ao aria mendagiria miti yao mikira-ini ya barabara ni makoretwo na mathina na mihinga mingi. Rĩrĩa tunyitanĩra na mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kajiado Christine Musa atũtarĩrie ici makĩria. Christine. Thegio muno geithika miaraho ya umuthi na imwe kwemwe njaranirie na aruti biacara aria makorago makiendia miti ni kando mwa barabara ya Nairobi na Manga Road mwena wa Gitengera. Karibia ndugu, tatutaririe hihi haha mwendagia miti iriku? Okay, hamaitwa makwa njitagwo Kariuki. Haha twendagia miti ya mithemba yothe. Twina miti ta mivariti, twina miti ta kashorina, the pine kashorina, twina matunda ma mithemba yothe, twina macungwa, maembe, avocado, na ni twendagia ona thumu, twina guo muingi muno haha, na twina red soil, ungivatara red soil bado ni ugutuona nayo, na nyeki mithemba yothe twinayo o haha o guku thiini wa Kajiado County haha Gitengera. Isipokuwa mnaweza kuja upande huu, isipokuwa changamoto pengine ya kuegeza magari, ni changamoto kama zipi mnakumbana nazo kila siku? Tariria na gikure. Okay, maundu maria tuonanaga namo muno haha uguo ni ta uhoro wa mai ni matugiaga muno tondu toria mwi guka Kajiado ni kuraga muno, na no tuhoe thirikari no ya guku Kajiado County. Tariu haria ni tukorwo na githima gikoragwo haria twenjaga na moko nigetha tukuria kwaura ri tukahota kuristore mai maingi nigetha tuhote gukuria miti mingi na nigetha gukorwo kwi green uria guvatie. Asante sana kaka. Karibia jamii ya hapa ambaye ni ile jamii ya wafugaji, kidogo masuala ya kupanda miti hawajakumbatia. Pengine kufikia sasa mnaona mabadiliko ya jinsi serikali inaendelea kuhamasisha watu kupanda miti. Umeona mabadiliko katika soko lenu la kila siku? Ni asante sana. Kwa majina naitwa Enoch Amuko. Tumeshukuru sana kwa kuwa saizi kuna mabadiliko kidogo kwa soko ya kupanda miti, wakati serikali kuu na serikali ya kaunti wameshirikiana saizi kuweza kutenga siku ya upanzi wa miti. Tunafurahia sana saizi kuna zile opportunities za kazi kwa vijana. Vijana wameanza kupata kazi kwa sababu tunaweza kuuza hizo miti. Enyewe hii Kajiado County ni eneo ya Masai Land ambayo wengi hawapendi kupanda miti. Lakini kwa saa hizi watu wanakuja wanapanda miti, wale ambao wamekuja wenyeji ambao wamekuja kukaa huku wanaweza kupanda miti, wananunua miti, wanatupromote matunda, maembe, machungwa zote, wananunua nyasi ya kupanda, tunawauzia seedlings za mboga za kupanda. Saa hizi tunashukuru kwa serikali kuu na serikali ya kaunti kwa sababu wameweza kutuinua sisi vijana na tunashukuru. Unaona ni lipi linaweza kufanywa ili kuimarisha biashara ya miche, hasa ukizingatia kwamba serikali ina ile wito wa miti kupandwa kwa wingi? Unaona ni nini inaweza fanywa kuwafaa nyinyi zaidi, hasa nyinyi mnajitolea na kuuza miti kando mwa barabara? Ile kitu naweza sema, ile kitu serikali inaweza tusaidia ni at least waweze kutenga wakati wanakuza wao wenyewe kwa ground, wanatuma agency wa government wanakuza, wanaweza kununulia sisi vijana miti ndio waweze kutuinua. Pia ile kitu kingine tunaweza add ni kuwa county governments washikane na serikali kuu waje waweze kutununulia miti pia wao ndio waweze kutuinua.
Another thing ni kuwa tungependa pia wakaaji wa eneo ya Kitengela, Kajiado County waje hapa Kitengela wakuja wakununulie miti. Tuko hapa karibu na Enkare, karibu na mahali kunaitwa Riverside, utatupata hapo. Tunauza hizo nyasi, maua, miti zote tuko nazo, mje mtuinue, tutashukuru. Asante sana. Nizungumze na mwingine pengine aweze kutuambia, nyinyi kama vijana mmekaribia, anza kwa jina lako. Nyinyi kama vijana mnaona kama hii ukuzaji wa miche umewafaa katika ajira? Kwa majina anaitwa John Mwambuki. Hii upanzi wa miti imetusaidia sana, hasa kama sisi vijana inatusaidia. Tungeomba kama serikali iweze kututengea hata kisima ya maji tuweze kusaidika zaidi na upanzi wa miti. Tukiangalia hapa mnauza kando kando mwa barabara, na saa zingine kuegeshwa magari inakuwa ni tatizo. Unaona kama hiyo inaathiri biashara yenu? Pia hiyo iko na tatizo. Inafaa tutenge sehemu ya kuegesha magari kwa barabara, ndio tupate njia ya kuegesha magari mzuri. Tunapozungumzia ajira kwa vijana, sehemu hii peke yake mna vijana kama wangapi wanapata lishe yao ya kila siku? Tuko na vijana kama 350 ambao wanategemea hii kazi. So tunaomba serikali itupatie usaidizi mzuri kabisa tuweze kujisaidia. Asante sana kwa kuzungumza na runinga ya Kameme TV. Toguo mwiroreri wa Kameme TV weigwera acio tu ni aruti biashara hamwe na nyanake iria igokoragwo igietha uboco kumana na gukuria miti, makiuga tu nimonete tofauti none ya wonjoria kuma riria thirikari yambirie guthomithia andu bata wa kuhanda miti. Na kuma Kitengela, kaunti ya Kajiado, gukorwo gicokia mwaro gwaku studio. Yomono Christine undu wa riboti iyo kuma mwena wa Kajiado tuikuruke nginya gicua-ini, na ni ati ugendi mwena wa gicua-ini ni utanyitwo kwarahuka na njira nene hindi ya mambura ma gukungwira thigũkũ ya Christmas undu umwe na kuruga mwaka mweru. Anyitize miruhonge-ini rwa ugendi mwena wa gicua-ini marĩ na mwihoko wa biacara ciao kugacira mweri-ini wa Dithemba, nayo thirikari nene kuhitukira ministry ya ugendi igitanya kwandikithia agendi milioni 3 kuma nja wa bũrũri tugikinyaniria muthia-ini wa mwaka uyu. Ndira tuthie mwena wa Mombatha tunyitanire na Ndegwa wa Gathũngwa tutaririe ndeto cia agendi, hihi mikawa ni yambitie kuingirwo na hihi andu ni makibitie gwikinyia mwena ucio. Ndegwa: na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicua-ini na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha, na gutiri undu tanganja mehaririria ma kwamukira agendi mwena wa gicua-ini ni mathiete na mbere na kunyitithio thinga thiini wa mikawa ngurani o undumwe na itumiro-ini ngurani iria igucagiriria agendi mwena wa gicua-ini. Tukiririkana ati mwena wa gicua-ini ni gitumiro kia ugendi wa guku bururi-ini kuria agendi akuma nja wa bururi o undumwe na agendi a guku bururi-ini merahagira gwicerera kana gukungwira mambura ma gutiriha mwaka o undumwe na mambura maria ma Christmas mwena wa gicua-ini. Na kahinda-ini gaka tondu ni tuhotete kuriunga na guthikiriria anyitite mithiini wa sekta ya ugendi mwena wa gicua-ini ni maratariria kuga ati andu ni mathiete na mbere na kuigithia nyumba kana mikawa iria hihi magoka niguo makorwo magikungwira, na ningwenda tunyitanire na eri kana atatu niguo hihi makorwo magituthathaurira na njira igwete. Na asante sana kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Ningeomba uanze na majina na pengine utuelezee mambo ya booking iko vipi, tukizingatia kwamba huu ndo mwezi ambao huwa tunapokea wageni kanda la Pwani. Kwa majina naitwa Habel Mwakio. Mimi ni CEO wa kampuni inaitwa Coast Holiday Homes. Tuna deal na kukodisha nyumba, villa, cottages, watu wanaita Airbnb kwa kizungu. Tunauza Mombasa, Watamu, Malindi, Lamu, Diani, na pia tumeenda places kama Nairobi, Kisumu, Eldoret. Lakini kwa sasa tuko sawa, kazi tunachapa vizuri na watu wamekuja Mombasa na wengine wanazidi kumiminika. Pengine booking ziko vipi? Pengine nyumba zimebukiwa na hoteli ama tunaona namba ziko vipi? Sasa kwa sasa tushukuru kwa sababu hoteli ziko over 90% fully booked. Hasa yamaanisha wanaotaka nyumba wanakuja sasa kwetu kwa ma apartments, kwa ma cottages, kwa villas.
na kwa sasa mpaka sasa hii tuko na, inategemea kuanzia sasa hii mpaka tarehe 20 bado nyumba ziko. Kuanzia tarehe 20 nyumba ziko chache sana. Huko tuko na zaidi ya 90% fully booked. Kanda la Pwani liko na hoteli kadha wa kadha, na haswa hizi hoteli huwa zinatumika sana na watalii wa kutoka nje ya nchi. Pengine wenye kutumia hizi villas na hizi apartments, pengine ni Wakenya kutoka humu nchini, na Wakenya pengine wamekubatia utalii. Kabisa, Wakenya wanapenda sana kutembea. Wengi wanaokuja huku Pwani wanatoka Nairobi, Nakuru, Kisumu, county kama Kiambu pia, na hao walianza kuja zaidi wakati SGR ilipomalizika. Tunashukuru former president kwa kuhakikisha tulipata hii SGR, na watu wanapenda kutembea sana. Wakenya wanapenda kutembea na wanakaribishwa sana Pwani. Pengine wageni wa hapa nchini wakizuru kanda la Pwani, pengine kwa mtazamo wako ni maeneo gani huwa wanapenda sana kuzuru kanda hii ya Pwani? Sana sana ni Mombasa na Diani. Pahali specific kama Fort Jesus pia wanapenda Fort Jesus, wanakuja paka Pirates. Pahali kunaitwa Mombasa Marine Park. Hapo ndo watapanda zile boti za glasi chini waweze kuona samaki na wanyama wengineo. Na asante sana. Wacha tumsikize mwingine hapa, na nitakuanzia na swali. Tourism industry ni tourism ama ni sekta ambayo ilipigwa pigo kubwa na janga la COVID. Pengine hii sekta imeanza kufufuka? Kwa majina naitwa Juma Hebron. Kwa upande wao mimi nasema sasa hii imefufuka sana, imefufuka kabisa hiyo sasa hii. Na pengine wageni kutoka nje ya nchi na wageni wa huku nchini, pengine ukilinganisha kwa numbers, pengine ni wapi wako juu? Sasa hii wageni wa nchi hapa sana ndio wengi sana kushinda wageni wa nje. Wageni wa huku ndio wengi sana, tunategemea sana wageni kutoka Nairobi, wao ndio wengi sana wanakuja Coast. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Asante. Na mwiroreri wa Kameme TV ushone uge wa anyitite mithiini wa sekta ya ugendi mweno wa gicwaini magithi na mbere na guteterithia na kuga ati ni kuri na dalili cia kuigana cia kuonania ati Kenya ni mathiete na mbere na kuhimbiria ugendi wa guku bururi-ini, kuonanio aingi monanitie wendo wa guka gucera guku bururi-ini kana mweno wa gicwaini, tukiririkana ati thirikari kuhetukira ministry ya ugendi guku bururi-ini ni tanyite kwandiki agendi makiria ma milioni 3 kuma nja wa bururi, na uguo ni kuonania ati ugendi wa guku bururi-ini ni uthiete na mbere na kuhimbirio ni thi cia nanja o ndumwe na agendi a guku bururi-ini, tukihoka ati ugendi ni ukwarahuka na njira iria igwete, na hihi mawira maria mahukite ni undu wa king'uki gya COVID-19 mekwarahuka na kunyitirira mbeu njithi na sekta ino mweno wa gicwaini. Utangikorwo na kiuria njokie mwaro kuri we ku studio. Ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Muno Ndegwa wa Gathungu ni riboti iyo, na nijui no tugucokereria mweno ucio uria matuko megukorwo magithie niguo tutaririe na wagendi uria megukorwo magikinyia kuma kaunti-ini ya Mombasa tuthie nginya kaunti-ini ya Uasin Gishu, na ni ati kanjia makanitha guku bururi-ini NCCK mwena wa North Rift mari kigomano-ini kia hamwe kwariria mitaratara iria gathikitwo ya kurehe thayu mwena uyu makiria mwena wa Kerio Valley. Kanjũ ino ikoretwo muhari-ini wa mbere guteithiriria gucokia thayu mwena uyu uria ukoretwo gumeirwo ni uhaguku wa ugitiri. Mwandiki witu Dan Kanwanga ni ekinyitie mwena uyu, na reke tuthikiririe uria gikaro giki gikuhanaga na gikanini hetuku. Ni wega muno ndi kaunti ino ya Uasin Gishu kuria NCCK yotete kurehe andu matigaine muno aria neo atumia a magavana kuma North Rift guka niguo mahote kwaririo horo wigie thayu uria ukoretwo wagite muno miena ino Elgeyo Marakwet na kuria Baringo hamwe na miena ya West Pokot, na mea haleke mearie maundu maria makoretwo magika niguo mone thayu ni wagacira thiini wa mwena uyu wa North Rift. So karibu sana Kameme TV uweze kutuambia, najua
North Rift imekuwa ikimulikwa sana kwa upande wa amani, sana sana upande wa West Pokot na Turkana na Baringo. Lakini tukianza na hapa Uasin Gishu, najua kuna challenge ambazo ziko tofauti ambazo hazifanani. Utaweza kutuambia challenge yetu hapa ni gani na umeweza kuchukua hatua gani kuona kama hizi challenges zimeweza kusuluhishwa? Kwa majina ni Selina, mke wa gavana wa Uasin Gishu County. Hapa Uasin Gishu tuko na amani, tunashukuru Mungu. Challenges yenye tuko naye Uasin Gishu ni teenage pregnancies. Bado kwa mashule yetu kuna dropouts. Pia tuko na challenge ya drug abuse, specifically alcohol drinking kwa vijana wetu. So hiyo ndio main challenge Uasin Gishu. So langu ni kuhimiza hasa wazazi tushughulikie na watoto wetu, tuwe makini sana vile watoto wanatembea, especially now ni holiday kwa watoto wa shule. Tuwasaidie watoto wetu kila mara wakuwe na sisi, na tupeleke hao watoto wetu pia wajue neno la Mungu. Pia tunajua boy child ndio ameangamizwa sana, so na ita wazazi pia tukue makini, hasa mama mzazi, kwa sababu hii boy child si ati tu imeanza. Tukisoma kutoka Biblia ilianza wakati wa Herod, vile alisema wanaume mtoto mwanaume angamizwe kwa sababu angeendelea na kuwa kiongozi. So tuchunge sana watoto wetu, tuwapende, tuonyeshe upendo, na wakiwa na shida yote kama wazazi tuwashughulikie, tusipuuze na tusiseme wamekuwa wakubwa. Mzazi ni mzazi, tulinde watoto wetu. Asanteni sana. Najua pia Turkana kuna changamoto mingi sana ambazo zimeweza kukumba kukosesha watu amani. Sijui changamoto kama ipi na umeweza kuchukua hatua gani kama mke wa governor county hiyo? Asante. Kwa majina ni Lilian Kamdea Kamais, First Lady Turkana County. Changamoto ambayo tuko nayo kule kwetu Turkana ni mambo ya usalama. Hakika sisi tukiwa Turkana ama pamoja na majirani wetu West Pokot, tuna ile changamoto ya vita, unganyanganyaji ya mali, unganyanganyaji ardhi. Vitu kama hiyo imechangia watoto wetu ama sisi tukiwa familia hatuna usalama. Na ninataka kuhimiza sana serikali wetu ama president wetu wa Kenya ili ajitokeze kuja kuingilia kati yetu na majirani ili tuweze kupata usalama. Ya pili, tumekuwa na changamoto pia kwa sababu ya watoto wetu ambayo wanasoma, hawasomi kwa usalama kwa sababu wanasoma na ile uoga. Asua kama mitihani juzi yenye walifanya, yani mambo ya usalama imechangia pia watoto kuanguka kwa sababu wanapokuwa kwenye mitihani ndio hiyo bunduki imeanza kulia, so watoto wanaanza kuwa na wasiwasi. Nafikiri wengi kama wamepita ni kwa neema ya Mungu. Na mimi nikiwa kama mama county wa Turkana, asua watoto wasichana ama watoto wavulana, kila mtoto anahitaji kupewa huduma ambaye ni wake, kwa sababu sisi tukiwa wazazi ndio tumezaa watoto wote. Ukiona ile changamoto ambayo tuko nayo sasa hivi, wale watu ambaye wana harass pengine wakazi wa mipaka hizi zote ni wa vijana, na ni lazima tuchukue nafasi hata kama viongozi wachungaji kina nani wajitokeze ili tuweze kwenda kufanya huduma ya kazi ya Mungu, kuelimisha watu waokoke, wawache kufanya unjama, kufanya wengine unjama ambaye haina lwa maneno. Asanteni. Wacha tuweze kuongea na First Lady wa West Pokot ambao Elgeyo Marakwet, uweze kutuambia changamoto zako pia. Ningependa kushukuru kwa fursa hii ambayo umenipa. Kwa majina naitwa Fiona Kiprotich, mke wa governor Elgeyo Marakwet County. Changamoto tulionayo huko Elgeyo Marakwet ni aswa usalama. Usalama ndio changamoto yetu kubwa na ukeketaji. Hiyo ni FGM. Kwa watoto wetu wachanga, na unapata siku hizi hata wanafanyia wale watoto ambao wamezaliwa na
kutafuta na kupata kuwa wamefanyiwa hivyo ni ngumu sana. So hiyo ndio changamoto yetu kubwa sana, haswa sisi ambao tunasimamia maneno ya jinsia, maneno ya wanawake, kuhakikisha kuwa wanawake wanaishi vizuri na wanaishi katika njia ambayo haidunishi ile inaitwa humanity. So tumeweza kufanya mambo mingi katika kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet. Tumeweza kutenga zile ambazo zinaitwa safe houses ili tuweze kuweka wale watoto ambao wametoroka kutokana na zile mila ambazo zinaitwa mila potovu hizo za FGM. Na kwa wale ambao wamepata shida ya kupata usalama katika sehemu yetu, haswa wale vijana ambao wamewachwa kama mayatima, wale watoto ambao wameachwa kama mayatima, tunachukua kama county, tunapatia hawa ile ambayo inaitwa bursaries ili waweze kuendelea kusoma na kuendelea kuhakikisha kuwa elimu yao inatimia. So as a county government, the government imefanya kazi mingi sana katika sehemu hiyo, na tunashukuru Mungu kuwa machifu na wale ambao wanaitwa nyumba 10 wameweza kushikana na kustaki wale ambao wanafanya hizo maneno za ambazo hazistahili. So tunashukuru sana katika county yetu, tunasema ni asante kwa governor na the people responsible, the gender team in the county. Asante. Asante. Sasa sijui utaweza kutuambia mahali uniambie county yenye umetoka na changamoto ambayo iko hapo. Kwa majina ni Sally Chebet kutoka Uasin Gishu. Nafikiri first lady amesema changamoto zaidi ni ile early pregnancies kwa mashule. Ocio ni mwandiki witu Dan Kalwaga kuma kaunti ya Uasin Gishu agitutariria makiria makinya maria maratacukio niguo kugacirithia na gucokia thayo gitaru-ini kia North Rift kiria gikoretwo kigomeirwo muno makiria ni wici wa mahiu na njuragano gatagati ka ndurire iria cikaraga mwena ucio. Riboti ino ni gutuhe mweke wa kwamba guthumurwo hanini, ndugathiore mutambo ni ndiracokereria amukuri na kungi kuingi itakuhunguritie. Kameme TV. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen. Wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Nyambata ni ngombata Oiga jikoro kenongodie Bikere ungo kararie Ahoya mare makiambelelia Nigebarelia kogodaira Kai wakwa ukajigua Demogore Nada kamea Jesu Ukavadi Nane
Mwirori mwende ni ndacokereria gakunyita ugeni tuthie na mbere na Ndurumeni matũra-inĩ na kũrũmĩrĩra kũnyamario kwa anake arĩa maragimarire rĩu atongoria makanitha nĩ mokĩrĩire ciĩko ici makiuga itiagĩrĩire ona hanini. Atongoria aya mokĩrĩire aciari na nĩ morĩtie aciari kũmenya kũrĩa maratwara ciana ciao na nĩa maramarora nĩguo matikae kũingĩrio maũndũ-inĩ matagĩrĩire na gũtũngio mbara ta ĩrĩa tũronire ya kamwana kamwe karĩa kahũrĩtwo na gagacinwo mwena wa Maĩ Mahiũ na karĩa karathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Naivasha level 4. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno, tũnyitanĩre nake Wainaina ko nĩ ũranjigua mwaro nĩ waku. Thengio muno na gukirumira ndeto iyo ya anake kana imwana gwikorwo cigĩkĩherithio kana gũgĩtũngio ihera kũrĩa amwe nginya magĩkoretwo magĩkĩhũra na magĩtigwo makĩrĩ hatĩka-inĩ. Oĩkaine atĩ mũthenya wa ira nĩguo mwanake ũmwe kũrĩa mwena wa Naivasha rĩu arakĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Naivasha kũrũmĩrĩra mbara ĩrĩa arakorirwo agĩgĩtũngio thutha wa gũkĩgimara, agĩkĩrwo atĩ nĩ gũgĩkorwo agĩgĩtuo mũndũrũme. No rĩngĩ ihera rĩrĩ gũgĩkorwo nĩ rĩrakĩiga ciana ici hatĩka-inĩ, na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambĩte hema kanitha-inĩ wa ACK. Ũmenye kanitha-inĩ ũyũ magĩkoretwo magĩtongoria mĩhang'o ya gũkorwo magĩkĩgimaria ciana ici kũrĩa magĩkorwo magĩkĩmatwara kũrĩa kanitha-inĩ na gũgĩtiga atĩ magĩcokia ciana ici kũrĩa aciari marakĩmacokia na njĩra njega na gũgĩkorwo magĩkĩrũmania na ciana icio ũrĩa iragĩthiĩ na mbere na gũgĩka. No kwa ihinda rĩrĩ ũnjĩtĩkĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na mũikari gĩtĩ ũrĩa ũgĩkoretwo agĩkĩrũmania na maũndũ maya nĩwe Mr. Muriuki agĩtũtarĩria maũndũ magĩkoretwo magĩikarĩte atĩa na rĩngĩ ona gũgĩkũmithia gĩko gĩkĩ na rĩngĩ nĩ maũndũ marĩkũ magĩkorwo magĩtara aciari gũgĩkorwo magĩkĩrũmania. Thengio mũno Mr. Muriuki gũkorwo ũkĩaranĩria na ceceni ya Kameme TV. Hihi ndiũ kana nĩ ũragĩkĩonire mbica icio ũrĩa igĩkorwo ikĩhana na rĩngĩ kũrĩ we ũronire gĩkorwo gĩkĩhana atĩa? O toguo mũigua njĩtagwo Julius Muriuki na nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Irua gũkũ St Thomas Cathedral Kĩrũgũya ACK, na nĩ ngwenda kuga Mr. Kiarie that ũndũ ũcio nĩ ũramakirie mũno kũrĩa Naivasha gũkorwo mwana nĩ aherithĩtio nĩ mahĩtia mate make nĩ tondũ kũgimara kana kũrua ũcio ti ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo mũndũ akĩhũrwo. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anini na ithuĩ nĩ twaberithagio nĩ tondũ twatwaragwo nĩ andũ arĩa maratũtira, mũndũ agacoka akaretwo mũciĩ, na ũndũ ũcio wakinyaga hau gũtiakoragwo na follow up, na angĩkorwo nĩ egũka rita rĩmwe nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ũkahora. Rĩu thutha ũcio nĩ gwokaga anake na magatũherithia mũno mũno mũno. Nĩ ngũririkana ithuĩ tũkĩreherwo bakũri iyũrĩte maĩ mena biribiri, na nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ watuĩka mũndũ mũrũme no nginya ũngĩanyuire, ũgacoka ũkareherwo rĩngĩ airĩtu matena nguo ũgatecwo ũhũru mũno mũno mũno. Koguo nĩ ngwenda niĩ kwa ihinda rĩrĩ gũkũmithia ũndũ ũcio na njuge ũcio nĩ ũndũ ũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Na nĩ ngwenda kwarĩria aciari na njoke njarĩrie andũ othe and especially andũ arĩa mangĩkorwo makĩigua rũthiomi rũrũ atĩ ũhoro wa kũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai mwana nĩkuo ũramũguna mũno. Niĩ ngoretwo chairman na mwaka ũyũ tũracelebrataga mwaka wa 20 kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie program ĩno gũkũ Cathedral, na twambĩrĩirie na ũrĩa bishop witũ hĩndĩ ĩyo nĩwe arĩ provost, na agĩũka na agĩtũhe irathimo ciake na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na ũndũ ũyũ na nĩ tuonete maciaro tondũ kwĩna andũ ndĩngĩrũgamia Bwana Kiarie arũme ndagĩka ĩno ũguo mena atumia na mena ciana na mũno makĩria mena mĩtugo mĩega, nĩ mathomu, amwe magatuĩka surveyors, arĩa angĩ magatuĩka engineers, no kĩrĩa kĩna bata nĩ mũtugo. Mwana ũcio ena mũtugo mwega na nĩkĩo tũkoragwo nginya na andũ metagwo caretakers. Hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ kũrĩa ta rĩu tũrarĩ kuo twambĩrĩirie program mweri 13 tũgĩthiĩ ũguo nginya mweri 24 na mũthenya ũrĩa twaripotire aciari nĩ ndamonetie ciana iria ciũkaga kũrora ciana icio nĩ andũ manathiĩra program -inĩ ĩyo na tũgakorwo nĩ tũmatuĩrĩtie na tũkamenya nĩ andũ mena mĩtugo mĩega, magoka nĩmo mamatwaragĩra cai, nĩmo mamatwaragĩra maĩ, nĩmo mamateithagĩrĩria na maũndũ marĩa mothe mangĩremererwo, na nĩmo makaga magatwĩra kana nĩ gekwenda kũrorwo kana nĩ gekwenda gwĩtĩrwo ndagĩtarĩ na maũndũ ta macio. Koguo nĩ ngwenda kwarĩria aciari ndĩmere hĩndĩ ĩrĩa marehe mwana, niĩ njuge gũkũ gwitũ mwana ũcio tũkoragwo na ũhoro wa kũmũrũmĩrĩra. Ta rĩu Mr. Kiarie mweri 7 kiumia gĩkĩ tũrĩ ciana icio ciothe nĩ tũciĩtĩte gũkũ kanitha wa Cathedral, tũcoke twĩte mandagĩtarĩ
arĩa maruithagia nigetha angĩkorwo kwĩna mwana rĩngĩ nĩ arathire arahandwo ũndũ ũcio ũru kana rĩngĩ na rĩngĩ nĩ arathire araga gwĩthamba na njĩra ĩrĩa aragĩa infection, tumenye ũrĩa tũkũmũtara na tũmwĩre ũrĩa egwĩka. Koguo ngwenda kwĩra aciari angĩkorwo kwĩna kũndũ kwega nĩ kanitha-inĩ, tondũ ndũngĩrehe mwana kanitha tũmũtare ũru, ndũngĩrehe mwana kanitha twage kũmũkinyithia, tondũ ithuĩ tũtiũkĩte gũthondeka mbeca, tũrũkĩte nĩgetha tũgĩe na kaũndũ ka morality atĩ nĩ tũgwĩkĩra values kũrĩ mwana ũyũ na nĩgetha mwana ũyũ agakorwo pride to us na nginyagia pride to the parents. Koguo nĩ ngwenda kũria aciari and especially arĩa mena ciana itagimarĩte, mũthenya ũrĩa megwĩciria ũhoro wa gũtwara mwana mambe mecũranie mũno maratwara mwana wake kũ, nĩ tondũ kĩrĩra to kĩrĩra, ũhoro wa gũtarwo to gũtarwo, kuna kũndũ ũgũthiĩ ũtarwo ũkiuma kũu mwana waku rĩ nĩ mũhĩtanu piũ. Rĩngĩ kwĩna andũ matareheirwo last year but one, nĩ tondũ mathire handũ makĩthi makĩrwo ũhoro wa mũndũ mũgima kana mũndũ mũrũme atuĩka wa kũrua, ona ndagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ nĩ mũtu egwĩtwo mũndũ mũka. Koguo nginyagia nyina mwenyewe ndangĩka atĩa, ndangĩra mwana ũcio tondũ mwana ũyũ aratamu atĩ nyina nĩ mũndũ mũka. Koguo no wega mũciari akiuga nĩ egũtwara handũ mwana akamenya aramũtwara na mũthemba ũrĩkũ. Na rĩngĩ chairman, nĩngĩ kwaga kwa aciari gwĩka rĩngĩ ũthuthuria kũrĩa aratwara mwana wake na ũrĩa aranengera mwana kana ũrĩa egũtiga mwana wake moko-inĩ make, rĩngĩ nĩkĩo tuonete anake aingĩ rĩrĩa thutha wa gũkĩgimara magakĩingĩra maũndũ-inĩ megiĩ ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Thank you so much. Hĩndĩ ĩrĩa moka kũrĩ ithuĩ, mũthenya wa mbere no rĩo tũkaga tũkamũgimaria, na twarĩkia kũmũgimaria tũkamũrora kiumia kĩgima na tũka make sure mwana ũcio nĩ ekũhota gũthoma, na twathiĩ gũmũthomithia kwĩna maũndũ marĩa twĩkĩraga thĩinĩ wa meciria make, na ũndũ ũcio nĩguo twĩkaga ona twaragia na gĩthũngũ tũkawĩta competence, ũndũ wa kũhota kũrũa na challenges iria igũka, tondũ ta rĩu mwana ũyũ hĩndĩ ĩrĩa athiĩ kũgimara rĩ okaga kwĩna ũndũ ũingĩraga thĩinĩ wa meciria psychological, ũingĩra thĩinĩ wa meciria kaũndũ karĩa kothe ekwĩrwo hĩndĩ ĩyo ya kũgimara nĩ konaga handũ ha gũikara. Koguo angĩũka erwo ũhoro wa mũtugo mũru okaga akoya mũtugo ũcio, ona ta ithuĩ tiga nĩ Ngai atũiguĩrĩire tha rĩ, twamenyire kũnyua thigara hĩndĩ ĩrĩa twaruire, twamenyire ũhoro wa mĩtugo mĩũru hĩndĩ ĩyo twaruire, tondũ nĩ ithuĩ tũtiarĩ na andũ magũtwĩra. Mũndũ ũrĩa andwarire akĩnginya mũciĩ, anginyia mũciĩ wake ũgĩthira, ndanacoka gũka kũnjĩra ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ kana nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ. Rĩu andũ arĩa mokaga kũndara ĩ nĩ andũ marĩa mangĩtwo atĩ nĩ marika rĩakwa arĩa mathiĩte mbere, nĩmo mekũndehere thigara, nĩmo mekũndehere ahiki, nĩmo mekũndehere ũguo rĩ. Na koguo nĩ twendaga kũmaiga handũ hamwe, twamaiga handũ hamwe rĩ tũgagĩũka tũkamera mĩtugo nĩno, ũũ nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gwathĩka, ũũ nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kwenda Ngai, ũũ nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kwĩiga weũ ta mũndũ mũrũme. Yes. Aya, thengio mũno chairman. Ũcio nĩ mũikari gĩtĩ wa mĩhang'o ya gũgĩkorwo ĩkĩgimaria imwana gũkũ kanitha-inĩ wa ACK St Thomas gũkũ mwena wa Kĩrugũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na nĩ agĩtũtarĩria wega maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩthomithia ciana ici, o ũndũ ũmwe na gũgĩkũmithia ciĩko iria kana ngero iria ikoretwo igĩgĩtũngio imwana ici thutha wa gũkĩgimara, magĩkĩrwo atĩ nĩ gũgĩtua maragĩtua arũme, na rĩngĩ magagĩkorwo magĩgĩtigwo nginya hatĩka-inĩ, amwe magagĩkorwo nginya magĩkoma mathibitarĩ-inĩ. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga mwena wa Kĩrugũya, kĩngũcokerie Moro mwena waku wa studio. Thengio mũno Wainaina wa Kĩariĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma Kirinyaga. Tũingĩre kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩ atĩ andũ arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ manyitanĩire na thirikari ya kaunti ĩyo gũkũngũĩra mũthĩ wa andũ arĩa makoragwo na mawathe, o rĩrĩ andũ aya makoretwo magĩteta gũkorwo mariganĩire na mategũkuruhanio mĩhang'o-inĩ ya thirikari. Wanjikũ nĩ mwandĩki witũ Kiambu. Wanjikũ, ĩkorwo nĩ ũranjigua, mwaro nĩ waku. Thengio mũno, nĩ ndĩrakwamũkĩra wega ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. No toguo wakiuga, kaunti ya Kiambu nĩ ĩkĩnyitanĩire na andũ arĩa magĩkoragwo na mawathe gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu gũkorwo ĩgĩkũngũĩra andũ arĩa makoragwo na mawathe, na mũthenya ũyũ ũragĩkũngũĩrwo nĩ thĩ kana
muthenya uyu gikunguyagirwo o tariki 3 mweri wa Dithemba oro mwaka, kuga ati muthenya uyu uragikorirwo gikunguyirwo muthenya wa ira thiini wa kundu kuingi kana thiini wa thi ng'ima. Indi kaunti ya Kiambu yagikorwo gikunguyira muthenya uyu muthenya kana yagikorwo gikunguyira andu aria makoragwo na mawathe muthenya wa umuthi, na andu aria mari na mawathe ni magikoretwo magiteta ni undu wa maundu matiganite, na magikorwo makiuga matigikoretwo magikuruhanio thiini wa maundu maingi na makiria guoka ni maundu-ini ma thirikari. Na thimu ya mwaka uyu ni gukiuga andu gukuruhania nginya andu aria magikoragwo mari na mawathe. Tugukorwo tukiraniria na amwe aria magikoragwo na mawathe guku kaunti-ini ya Kiambu. Hihi no wambiririe na ritwa riaku twire muthenya uyu gikunguyagirwo oro mwaka, hihi kwa ihinda riria ugikoretwo gwikungwira muthenya uyu ri maundu maria mugikoretwo mukiendekithia kana muthenya uyu ni ukoragwo na umithio wothe gukurora kamera? Hama ritwa njitagwo Grace Mwihaki wa Karanja. Muthenya uyu ni tukunguire miaka mingi, no maundu maitu matiri mahinga uria magirwo gukorwo magituhingiria, tondu tukirora ta muthenya ta uyu tutikoragwo na mbeca cia gwika event teno. Twethaga donors aria megwika atia, aria megututeithiriria, na tondu kiria tungihoya gavana witu etikire atuhitukirie nyamu itu iria ibunge niguo tuhote gukoragwo na mbeca citu iria turihota kuoya kigina kiu tugabanga maundu ta mariku ta maya. Ningi ni tukoragwo na challenges tondu andu aya ni aingi mena mathina, ti othe mena mbia cia guka, no muhaka uthii uhoe either uhoe mubunge kana andu a wendi mwega ngari moke. Hena angi no muhaka mundu ebange kuria gwibanga ahote gukinya handu ta haha. Ugakora ona rimwe accessibility ni thina tondu ti andu othe makoragwo mena mundu ucio wa andu mena wathe. Uguo tukira turahoya gavana witu etikire atuhitukirie bill iria i bunge gwake niguo tuhote kwirugamia uria kwagirire. Bill iyo hihi irauga atia na njira nguhi? Bill iyo ni tukorwo hena mawatho maria maitu me thiini, tukorwo ni undu wa kwandika andu thiini wa county government, thiini wa ohoro nginya wa tenders tutionaga. Okorwo ni ta mbeca iria tukoragwo twalocatetwo citu tutikoragwo nacio, no korwo wakora ta basari uheagwo kindu kinini muno, no ni andu ingi muno mena mawathe marahota guthoma marenda guthoma no matiri no hoti ucio. Tondu wathe ri ti kuga ithuothe tukoragwo twi prone, gutiri hindi utangithie no gie wathe. Koguo ni magiro gukorwo makimenya ti kwenda gwitu kana ti kwenda kwa andu aria maciarite ciana icio uria cihana. Hihi ni moritu mariku mutunganaga namo thiini wa maundu kana miturire yanyu ya oro muthenya? Maundu maria tucemanagia namo ni uthiaga handu mundu agakuira, waingira handu mundu akeciria tari uteithio urathie kuhoya, no hena uria urathie we gwika atia, urathie gukorwo ukithie kuhoya, no wathie akurora ona watwara taru tuge ni tohoro wa tenders kaingi mundu ucio arigagwo mundu uyu ahotete atia ku register company na ni mundu mulemavu, akariganirwo atiriri kuoja maguru ti kuoja hakiri. Koguo ni magiro gukorwo makirora ona ithuĩ ni tuthomete, o mundu ena githomo giake, ni matige gutuira na tutikoragwo tukienda uteithio ati kota kuhoya, tukoragwo tukienda tuheo mawira na no tuhote kuruta mawira, ti ati twicionje nginya moko. Hihi ni maundu mariku mungikiendikithia thirikari igukorwo igika kana ikimwikira hihi gugikorwo gukinyaniria mamwe ma matanya maria mugikoragwo mukiendekithia? Thirikari ni itwitikire ikorwo na inclusivity ya andu mena wathe, ni matige gutuikia nja gutuonia ati ithuĩ tutiri andu to twina mawathe, ona ithuothe turi andu, ni matu include maundu-ini mao tondu ni maundu maingi muno tungikorwo tugika. Ta riu no kirorera umuthi igongona ria umuthi ni urona hena andu mena mawathe mareka sitting volleyball, andu acio matikoragwo na kigina kiao, no ni gikoragwo budget-ini. No na riu mangihitikira matuhe kiria gigitu ri, ni njui andu mena mawathe no makunguire na maigue ni mendwo ni andu aria angi. Itana kurekereria he kindu mungiuga thirikari ikoretwo imwikiire kana mungitira thirikari imuteithitie nakio nginyanagia na riu? County government ya Kiambu ni tuteithitie ku waive ohoro wa assessment ya thibitari. Riu tukahoya onokorwo ni ona aria mena mabiacara ri ni marekirwo waiving, no ni irathie gaikara makiria
by the time urathie kugira waiver yaku ya wira ri ugakora already ni expired. Koguo ni tukwenda at least onakuo matu consider no horo wa mashukuru ni matwakire mashukuru ma ciana ciena mawathe na andu agima kothi ni nyingi andu aya mangihota kuruta. Koguo ni matige gutu limit tondu na ithue twina cioneki hau kabere. Thengi muno ni ndu akoraniria na Kameme. Njitikiria njarie na mundu ngi hina ukuhiriria haha wambie na ritwa riaku twire ni maundu mariku mungendekithia thirikari ikorwo ikimwikira? Kama rito makwa njitagwo Dennis Fade wa Mbugua, na fathe wakwa ni gutondoira tondu gutondoira ni part ya disability group, na muthenya uyu wa umuthi ni muthenya witu ithuĩ ta andu aria othe mena mawathe ngũrani guka makũngũĩra tondu acio othe ni mashujaa. Ni maundu mariku mungenda thirikari ikorwo ikimwikira? Ithuĩ ta about different groups imwe tu ithuĩ atũngĩhoya thirikari ni inclusion for PWDs. Thikũ ici ũrathiĩ handũ ũkerwo we ndũngĩ qualify, wĩna wathe ũyũ na ũũ, ndũngĩka ũũ. Koguo ithuĩ ta andũ mena differently abled, our request to the government is just inclusion peke yake, and that is the greatest, and it will take above all the others. Thengi muno ni ndu akoraniria na Kameme TV. Ni wakiiguira ucio no ni muhwa wa amwe andu aria magikoragwo na mawathe guku kaunti-ini ya Kiambu, na ihoya ria no rimwe tu thirikari igikorwo ikimaririkana na oho igakorwo ikimakuruhania maundu-ini ma githirikari. Kuhinda ri ni undu wa mahinda, nyambe njokie mwaro kuriwe. Thengio muno Wanjiku wa Wanjiku ni undu wa riboti iyo. Acio ni andu aria makoragwo na mawathe kaunti-ini ya Kiambu magigitete na kuga matikoretwo magikuruhanio mihango-ini ya thirikari, na riu magakiuga ni marenda nao makuruhanio. Kuma Kiambu tuguke nginya kaunti-ini ya Nyandarua, na ni ati atongoria a muingi hamwe na ikaria kaunti ya Nyandarua ni mahinyiriirie maabitha na memba bodi cia mithubari ngurani kuruta wira na waragania na uigĩrĩrĩki munene niguo gukinyaniria kioneki gia kwarahura na guteithia muingi wa kaunti iyo. Atongoria na ikaria ya maheanite mawoni maya thutha wa kwihitithio kwa atongoria na memba bodi ya mithubari na mwena wa Rokarau, na kuria matanyitwo guteithia hari utamburukia wa motungata ma thirikari tauni-ini ici. Tunyitanire na mwandiki witu Francis Mwangi wa Wawira. Akonira jigua mwaro ni waku. Thegio ndirakwamukira wega imoko kuma guku Ol Kalou kaunti-ini ya Nyandarua. Uguo agitariria ni ati arugamiriri a municipal kana mithubari ni marikia gukorwo makihitithio muthenya wa umuthi nigetha makorwo magithii na mbere na gutungata thiini wa tauni itiganite guku kaunti-ini ya Nyandarua iria ciarikire gukorwo igituo mithubari, na ni undu ukoretwo ugikenia aikari na atongoria na njira nene guku, na ni kio ngwenda tukorwo tukinyitanira nao haha nigetha hihi makorwo magitutariria undu ucio mawona atia hihi ukumateithia tondu nio atongoria a thiini wa wadi icio itiganite kuu tauni icio iri. Na ndikire na MCA wa guku Ol Kalou, reke tukorwo tukiaraniria nake nigetha hihi atutaririe undu ucio ukumuteithia atia uhoro-ini wa uthii wa na mbere wa aikari guku. No wambie na ritwa riaku? Amaretwa makwa njitagwo Daniel Gitagwa Ndung'u kana Gitagwa Kapteni, MCA wa Kalou. Muthi twina ikeno kinene ni undu wa gavana witu guthura bodi ya municipality, na ni tuheanite mairo 4, tukaheana engineer, tukaheana ukoro Kalou. Othe ni tumabetete na makarika, na tukora ni andu mena uigiriki magiruta wira mwega. Na umuthi ni maapicwo na twacokia ngatho. Kira tungienda kumera mithubari yo 3 marutire andu a Nyandarua wira, tondu ni hari mbeca ciukaga cia World Bank, na nicio citura mataoni, drainage, Kamburu,
na gutheria kuu guothe na guthondeka stages cikagirira netha Nyandarua itu ithi na mbere marutire Nyandarua wira wega tondu ithuĩ twĩ maitho mao nĩ haria mona mahitia tuona mahitia tukamera tukaranĩria na tukahota guthondeka Nyandarua itu kĩrĩa ingĩmera tondu mathurwo nĩ andũ a Nyandarua na tuoka moka mbunge twa mahĩtũkia tuona nĩ magĩrĩire kũruta wĩra marutĩre ona andũ a Nyandarua wĩra mbeca icio ciheanagwo cia World Bank mangĩka mistake hanini mbeca icio nĩ kũrĩa ciũragĩra na itiũkaga rĩngĩ koguo marutithie wĩra wega matuĩke transparency na World Bank nĩ tukahota kũheo mbeca nyingĩ ta rĩu gũkũ last regime nĩ atũthondekeire kambũrũ wega biũ World Bank na rĩu nĩ he kũndũ gũtigarĩte kwa mwena wa Karaũ thoko-inĩ kwĩna gĩko kwenda gwĩkĩrwo kambũrũ harĩa Taiwan nĩ he kwenda gwĩkĩrwo kambũrũ na drainage ciko nĩ andũ othe mahote gwĩka atĩ matigagĩthũkie environment nĩ ũndũ wa gĩko kana kĩ kuo mangĩtũrora mbeca icio nĩ tũkũmanyitĩra mbaru na gĩtĩ gĩkĩ ti gĩa siasa moka kũrutĩra andũ a Nyandarua wĩra ithuĩ nĩ ithuĩ wana siasa o magĩrĩirwo gũkorwo me ofici makĩrutĩra andũ a Nyandarua. Thank you andũ a Nyandarua na tũkũmũrutĩra wĩra mĩeri ĩyo 12 tũikarĩte gavana witũ tũnyitanĩte na MCA tũraruta wĩra na ngoro theru na tũtirenda mbara. Thank you. Thengi muno no tukorwo tukinyitana na MCA wa kuria Kanjuĩrĩ nigetha hihi akorwo agĩtũtarĩria guthurwo kwa andũ aya kana gukorwo kwa mũro kwa andũ aya gukorwo magĩtongoria thĩinĩ wa mĩthubarĩ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩteithio ũkũria wa kaunti ya Nyandarua na njĩra ĩrĩkũ. Karibu muno mheshimiwa. Thengi muno marĩtwa makwa nĩ Thuo wa Gacino ni chairman thĩinĩ wa kamĩtĩ ya lands thĩinĩ wa bunge ya gũkũ Nyandarua koguo nĩ niĩ ndũgamĩrĩire mĩgũnda yothe ũhoro wothe wa mĩthubarĩ nĩthuĩ tũrathondekire mũthubarĩ tũrongerera kũrarĩ na mũthubarĩ wa Olkarau tũrongerera mũthubarĩ wa Mairuinya na tũracoka tũrongerera mũthubarĩ wa Engineer. Oho no ithuĩ tũracokire tũrathondeka bondio tũrameka vetting tũrandĩka report na tũramahĩtũkia ũmũthĩ uma mũthenya mũnene mũno tondũ nĩguo marĩkia kwĩhĩtithio na nĩguo megũcoka mambĩrĩrie wĩra rĩu mũthubarĩ wa Karau wa Mairuinya na wa Engineer yothe rĩu nĩ kwambĩrĩria wĩra kumanagia na mũthenya ũmũthĩ kana kumanagia na rũciũ. Kĩrĩa tũngĩenda kũria andũ acio nĩ andũ tũĩ nĩ andũ a gũkũ Nyandarua gavana ũrĩa tũrĩ nake arĩkire wega mũno tondũ nginya ona andũ arĩa marahĩtũkire thĩinĩ wa vetting ĩyo nĩ andũ a gũkũ Nyandarua koguo nĩ andũ tũmoĩ nĩ andũ tũngĩũria kana tũngĩra marute wĩra kũringana na ũrĩa gavana witũ arenda rita rĩrĩ tondu tungirora ta thirikari ciana korona hau mbere igiri itirongereire mithubarĩ ta ĩyo ĩrĩ ta Mairuinya na Engineer no rĩu nĩ tuongereire koguo rĩu nĩ turenda atĩ Nyandarua no nginya rutirwo wĩra kũringana na ũrĩa ithuĩ turenda mithubarĩ ĩyo turenda ikorwo igithie na mbere ituĩke town ituĩke nene okorwo nĩ drainage ithondekwo wega okorwo nĩ beautification town cithakale na ciagire okorwo nĩ maĩ andũ othe ma town ciothe ikorwo na maĩ mithubarĩ yothe ikorwo na maĩ na nĩgetha ona tũgĩthie thia tũrĩkorwo twĩna mithubarĩ ingĩ. Kĩrĩa ingiuga okorwo nĩ ta thĩinĩ wa Karau nĩ tũkwenda Karau tondũ nĩyo headquarter ya county ya Nyandarua nĩ tũkwenda Karau ikorwo ĩkĩneneha na njĩra nene mũno na niĩ ndĩ ta chairman wa kana mũndũ ũrũgamĩrĩire mĩgũnda thĩinĩ wa county title deeds nĩ tũkwenda title deeds andũ othe thĩinĩ wa Karau na nĩ tũkũgeria mũno na gũcobu okorwo nĩ dispute iria ikoragwo kuo nĩgetha andũ mahote gwaka buroti-inĩ mũndũ aheo title ahote gwaka buroti-inĩ yake tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ tuonaga arĩ hinya rĩrĩa mũndũ aheo buroti wacoka ningĩ wakora mũndũ ũngĩ nĩitire mahiga ĩyo nĩ ĩremaga gwakĩka no rĩu nĩ tũgũcobu dispute icio okorwo nĩ andũ arĩa matarĩ na title deeds nĩ tũkũmahe na to Karau njuge ona town iria ingĩ ciothe nĩ tũgũcobu mathĩna ma title deeds. Nĩ ngatho mũno nĩ wagĩkorwo ũgĩthikĩrĩria acio nĩ atongoria mũingĩ gũkũ magĩkĩranĩra atĩ na kũria arĩa magakorwo magĩthurwo thĩinĩ wa bodi icio makorwo magĩteithĩrĩra atĩ ũruti wa wĩra thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ wagĩkĩarahũka na njĩra nene nĩ ũndũ wa mahinda njoki mwaro kũrwe mwena wa studio kuma gũkũ Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua handũ-inĩ ya Kameme TV nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra kũrwe mwena wa studio. Thengio muno Francis Mwangi wa wĩra nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na mwĩroreri mwende riboti ĩyo ya kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ gũtũtirihĩra ndurumeni matũra-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo nyitanĩire naniĩ ona nĩ ũndũ wa gũkorwo cagũrĩte Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani no ndagĩka cia gũtarĩra kĩgera thaa 7 cia mĩaraho ngũkorwo haha thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ. Gĩa na wĩroreri mwega na Ngai akũrathime.